Thikũ ĩmwe thutha wa mũnini wa spika mbunge-inĩ ya bũrũri Moses Cheboi gwatha karani wa mbunge gũtabania ithurano njerũ kamĩtĩ-inĩ inya cia mbunge. Kamĩtĩ ĩyo memerekia nĩ ĩtabanire ithurano ciayo ũmũthĩ kũrĩa mũmbunge wa North Mugirango Joash Nyamoko na ũrĩa wendekithĩtio nĩ ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee yũkirie ũhotani. Na akĩaria thutha wa kũiyũkia ũhotani ũcio, Nyamoko nĩ eranĩire gũtigĩrĩra mũingĩ wa bũrũri no wakũrana wĩra wa ambunge na mbunge ĩyothe kũgerera wĩra ũrĩa kamĩtĩ ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtabania. We are trying to demystify this parliament so that people get to know exactly what are the roles and functions of the member of parliament in terms of representation, in terms of legislation, and in terms of oversight. Nyamoko yũkĩtie gĩturwa gĩkĩ kuma kũrĩ mũmbunge wa Embakasi North James Gakuyu ũrĩa wathurĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ ithurano-inĩ cia mbere mũgarũ na wendi wa kĩama. Kamĩtĩ ĩyo ĩruti wĩra wa mũingĩ, ũrĩmi na mahiũ ũndũ ũmwe na ya marĩa matũrigicĩirie nacio nĩ ciĩrĩgĩrĩirwo gũtabania ithurano njerũ kiumia-inĩ gĩkĩ. Gũcokerwo gwa ithurano ici gũcũngĩrĩirio nĩ ikinya rĩa ambunge a memba kamĩtĩ ici kũhĩtũkia mũtaratara wa kwaga mwĩhoko na atongoria arĩa mathurĩte hau kabere, ũndũ ũrĩa waumanire na mũcemanio gatagatĩ ka ambunge na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta thingira-inĩ wa iregi. Some members here were advised to say, wait, some members here were saying, you are out of order, you are a heckler. And you have been such as I know you. You have been such as you. You look at their body language. The clerk, can you look at the body language? No na kũrĩ ũguo ũteti ũrĩa ũrigicĩirie ũtongoria wa kamĩtĩ cia mbunge ndwagĩte kwĩyumĩria, arĩa mahagũrĩtwo magĩkong'orania na ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee mbunge-inĩ ona nja wa mbunge. It is wrong, it is immoral, and we will not allow that. We are not going to relent. We are still the chairs of our specific committees. We will not allow the shenanigans of last parliament. We will maintain discipline. We will maintain cohesiveness. We will maintain inclusivity in everything that our party does under the able leadership of Uhuru Kenyatta. Kamĩtĩ ĩyo ĩruti wĩra wa mũingĩ na ĩrĩa ya ũrĩmi igatabania ithurano ciao mũthenya wa kana gũkĩte thaa 4 cia rũcinĩ. Rĩrĩ nayo kamĩtĩ ya marĩa matũrigicĩirie igatabania ithurano icio mũthenya wa gatano. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.